Mwihoko kuri aikari a Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ukonie waki wa barabara ya kilomita 24 riu gucunjurite kigeri-ini gia guthinikana kaimana kumana na iremithia ciigie mwaraho wa mai ma sewage o hamwe na kwaga miberethi ya gute mai ma giko. Waki wa bara ino ukoretwo utanyitwo kuoya ihinda ria mieri 2.5 ugitarirwo kuhuthira kimanjika gia ciringi bilioni 1 indi riu kuronekana ta yaya kuoya ihinda iraihu na makiria ma uria gutanyitwo. Ina mara uria hana guko ni thina twenaguo atu na gutiri igoti tutakirutaga andu aitu niki igua kirembe barabara ni agire nigetha tuhota kumeria indo citu ithu tutirahoya mundu kindu no riri ne tuthondekerwo bara andu aitu. Andu othe makite barabara ni meheretie riu ria ugiikarire makiaguka tugicoka okuo magiuka tugithiururuka na engineer wao na munene umwe wa NEMA last week na niguo turie nego file report tondu ni mona twina thina mathi report ire turaheirwo ni ati barabara no matwakire ona encroachment riu ni marona riu guthiete wega no mahote kwambiria gwaka barabara no matingihota gwaka barabara ni undu wa sewage na mai mau me barabara iyo na mai mau matire jurisdiction-ine yao ni ya environment twamorie tukorora ku tugitumwo kwi NEMA atutumire gwika nju na niyo Thiwasco itu Thiwasco twamoria o toria ngugite maraturio ti sewage mau ni mai ma mbura. Ni ndeto yamukiritwo na matitani aikari aria maretereire na githethuko kinene kurikirira kwa na ihenya kwayo riu magitariria mitandiuko iria makoragwo makigerera muno makiria riria magumirwo ni ndwari cia hinahi. Mbere tutingihota guthii thibitari tondu barabara ndirathiika barabara no guo thukite yothe mai mau morona magikuruka haha maya ti mai ni sewage aikari yothe kuma gukwa mathai gukira murimo uri ungi tukiragira karugi kehanda ni ga sewage koguo ambe tutie no kui matatu gutire ona gutingigia nduthi turaga ithukaga o muthenya ciana itirathie thukuru kwagiriire ona mawea tutirathie ni kugwa atumia tumaturaga marundago makiuma thoko mai mani maguturaga ona huru agira ndawa kuriaragira cia corona tukuninwo ni sewage riu ithu andu a miaka 58 na guthie na iguru ri tutigukioragwo niyo corona igagikinya ona githiro tigukirwa na makiria ciana irarwara ona tucucu matingiona gwa gutwarwo thibitari tondu tuhana ta turi gicigirira turera ndigatagati wose hairi mari na haka ngoki ni turagwa na thii muno na waguithia muthii ndarenda kumenya muthii ucio araikara nyumba umurehagire mutu. Barabara ino ya Gatuanyaga igukorwo iri ya gikiro gia class B na warie wa mita 3.5 na igukorwo na igerero ria muingi hamwe na atwarithia a maithikiri igitanywo gutuikaniria matura ma Muguga, Ngurai, Munyu, Githima, Kang'oki na Kisii na kumirira barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa. Riu ri twenda kuria atiriri Uhuru aranoga akenda gutuhonia murimu wa corona akenda gutu save na ithu tukonirwo ni thirikari ya Kiambu kiuria ni atiriri Uhuru ndoikurukia mawatho nigetha tugiteithike.